Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah, mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ino ni timu ya Kigoco kiria twakurehera hwaini wa umuthi, tukikurehera imwe kwa imwe kuma itura ria Njathaini kanitha-ini wa Theophilus uria tongoragio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githire. Riu kinyitanire hamwe na ithui tugoce na twambararie Ngai na uthie na mbere gucio horo uyu mwega ati kwina TV iretwo Murata wa Ngai TV, kwina TV iretwo Theophilus andu aria me matura ma Nairobi na kuria kurigiceirie, tugoka tukagoca Ngai twi hamwe na nitumunyitite ogeni ona guku kanitha-ini. Muthenya wa Sunday ni tukoragwo na igongona guku Ngai amurathime mukihariria guka. Reke ituhoe. Ngai witu muthamaki mwega na mutugi ni twagutia na twakugoca. Thengio ni mawiko maku ma magegania ona ni undu wa wega waku uyu tukinyiriirie. Thengio ni gutureithia umwe witu Mwathani kuma riria twiriga kigongona-ini giki ona riu ningi watwihokera mahinda mangi Mwathani. Twahoya wambaniriria hamwe na ithui gitagati ona kirikiriro tugikugoca Mwathani utuhe migambo miega witikire magongona maitu ni tondu wi mwega. Tutheria Mwathani no tuhe gwitikirika mbere yaku. Roho waku mutheru atutongorie Mwathani, twirathimire tumuthikiriria na mwiroreri umukinyirie wega no tugi waku Mwathani. Twagukenia Mwathani na ithuĩ twirathimire thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoera timu yothe Mwathani ona media na aria othe Mwathani me behind the scene Mwathani umarathime ugiturathima. Tutungatire no korwo wi hamwe na ithuĩ kuma riu nginya riria turirikia ritwa-ini ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mutheru twahoya twetikia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nyitanira hamwe na ithuĩ ugikorwo na request no ututumire na wire Murata ni twaingira. Karibuni sana tugoce na twambararie Ngai. Karibuni. Hallelujah. Kwa
mũndũ geithia mũndũ ũmwene mwendete we moko na igũrũ wake Jesũ Mitambo-inĩ ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church ĩni rĩrĩa marĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩama ena ndwarĩ-inĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ wehererie kĩnyũrũri kĩa mũiru Pemino nĩmũhe mwana nĩ tondũ rĩmwe ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnjũkĩ nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrekereire rĩrĩa andũ matiganĩire ũtoro wa Mwathani nĩndakũgoca nĩ tondũ rĩmwe ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnjũkĩ nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrekereire rĩrĩa andũ matiganĩire ũtoro wa Mwathani nĩndakũgoca nĩ tondũ rĩmwe Nĩkĩo tũrakũgoca tũgakwambararia haleluya mitambo-inĩ ya Theophilus TV
murata wa Ngai TV emwe kuma Theophilus Church itura ria Jathaine rungu rwa ndungata ya Ngai Bishop John Githire Theophilus Kĩgoco team na murata utana riagi akenya joe rekamoe yakakeno kerakehoro ikamotia kinya koimande yakakeno kerakehoro yakakekira ayutakayo ekwero gaya rekekokera kuregamu na kuregana Theophilus TV na murata wa Ngai TV kuma Theophilus Church
Eniye keiga keweru keimire mae Israeli makenya tokera Arona juka Musa kaothekae Aundume anokinya mekeke Eniye murugamia wakore akwerereka Wasikimana netweka theri Akinya makoma ilete arai Kugasagira rwagaine rwaiga Neida kuyuage na jabekage Awe keyumereria moja kaine Ukea kage kuitanya geteka Urugamia wakore akwerereka Wasikimana niotweka Makinya makomba iyete arai Ugasaira roda indero iga Doge diga de okire Dikero doge diga kwetereire Odo okone okekaya Nakuka turira nane daiganya Urugamia kore kwerereka Wasikimana neotweka Makinya makoma iyete arai Ugasagira roda indera iye Urugamia kore kwerereka Makinya makoma iyete arai Ugasagira roda indera iye Chezea Yesu cheza Chezea Yesu cheza Rukia Yesu ruka Rukia Yesu ruka Shangwe na vigeregere kwa Yesu Aya Chegasa Aya Umamia fira chaka Aya Baba ina Biafira TV na Murata wa Gai TV Imwekwe na Biafira Church Ikura ria Javaine Ikura Bishop John Gevire Biafira Kegosho team
Edore agai muna
doria gai gai monene gai ore tora tenena ekanina doria gai gai monene gai ore tora tenena eboreri doria gai gai monene gai ore tora tenena ene jabe batara gai monene gai ore tora tenena ene jabe bosaga gai monene gai ore tora tenena Meira se agai, meira se meira se agai, meira se meira se agai, meira se meira se agai, meira do morugera, meira se meira se agai, meira ma, me tava ine a minha Filas TV, namorada Gai TV. Welcome to my Filas chat. Ya to me ya to morugera. Meira to família jagai. Meira to morugera. Meira to família jagai. Meira família jagai. Meira to família jagai. Meira família jagai.
na murata wa Ngai TV imwe kwa mwe kumania Villa Church itura ria Njatha-ini rungu rwa Bishop John Gĩthire nĩo Villa Kĩgoco team cheza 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 1 2 3 4 Jesus hallelujah hallelujah tugagucokeria ngatho mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV ni tondu uguo nyitanire na ithuĩ mitambo-ini wi wa goro na wi wa bata ndukariganirwo gutwitia request yaku hau ndukariganirwo gutu commentera kaundu karia ukwenda hau ona gutu share uhoro uyu mwega ni tondu ni uhoro wa kwambararia Ngai wi hau uri na ithuĩ twi guku tukanyitanira hamwe tukambararia Ngai twi hamwe hindi ria uratheremia uhoro uyu mwega ati kwena mitambo ya Theophilus TV matura ma Nairobi na kuria kurigiceirie kwina mitambo ya murata wa Ngai TV matura ma Naikuru Eldoret Nyahururu Nyeri na Kenya yothe ona aria muratwirora mitambo-ini ya YouTube Ngai athie na mbere kumurathima na kumwika wega riu tukugia na kaburekio kanini tukunde tumai aini yakwa nao maigue ni mahura thigino hanini ndagika icio nake ndungata ya Ngai Pastor Lucy atuhe kiugo kia ndagika ciganona koguo nyitanira hamwe na ithuĩ wirathimirwo ni Ngai tukigwa kiugo giake wi wa bata asante Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa Athi River neno ni Sabaki Bridge rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ ĩno nĩ taũni ya Malindi na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40 ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40 mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige Mekatilili Primary School ĩ haha Baricho Secondary ĩ haha barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno mũgũnda ũnyitĩte barabara thitima ĩ haha fiber ĩ haha maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri Theophilus Plaza murata wa Ngai Limited namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41 waranĩria na Salome Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome. Ule damu iragira tu kule Malindi. Ataitwa ni Shiriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ino ni Awalis Muigai. Wegwatire title. Thank you so much. Itokena todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai amurathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe wayo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe wayo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona. Wigwatire title. Asante. Thank you muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marekia
kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa Mathini, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190, na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Na atuma tukorwo tuli hamwe muthenya wa hwaini uyu wa umuthi nigetha tumuihurire kigoco tondu nikio ariaga. Maritwa makwa ngetwo Pastor Lucy Njoki. Ngaigua kwenda Ngai na kwinyihia makiria tondu ni ndemutuite muriithi wakwa ona mumenyereri gwata muhonokia. Ngakena ni Ngai ni gutuma tukinyanirio ihinda-ini riri ringi. Koguo karibu sana tuthie na mbere na ihinda riri ria kugoca Ngai nigetha namo meririria mangoro citu Ngai atuhingirie na atukinyiririe. Ndina thayo na ngehoka nawe wina thayo kuma mahinda maria twiriganite ma kigoco, na umuthi Ngai no atukinyiriria muthenya ungi wa kigoco. Koguo karibu sana tuigue kiugo kia Ngai. Ngwihoya tuoe Biblia citu tuthie thiini wa maandiko ma Thaburi ya 121. Ni maandiko tui, maandiko tuinaga, maandiko tuinaga na nyimbo, maandiko tumaiga boitire, maandiko tui muno tondu na nginya twana tunini ni tumenyaga twa Sunday school. No muthenya wa umuthi ni gwenda Ngai atwaririe na njira o ingi ikirikanite na uria tui, no maandiko ni macio ma Thaburi ya 121. Ni tuthie hau na ni nguthoma. Kwambia muraini wa mbere maandiko makoiga atiriri, ni ngutira maitho ndorererie irima-ini, uteithio wakwa ugukiuma naku. Haha hindi iria ndiratira maitho nigetha ndimarorererie na irima-ini, ni twaragia kaingi na tukaugaga Ngai wa irima-ini, Ngai wa hindi ingi, Ngai wa hingo ciothe, Ngai wa ihinda ringi. Ni turaragiriria maitho turoretie na irima-ini tondu ni twiritwo na ni tui wega ati Ngai niwe wombire iguru na akiumba thi. Maandiko magatwira ati giti giake kia unene kiri iguru na yothe akamitua gaturwa ka maguru. Koguo hindi iria ndirerwo ndorererie maitho ndimarorie na irima-ini tondu ndingiroria maitho na guku thi tondu Ngai wakwa ndari na guku thi. Ngai wakwa ena guku thi maguru-ini nigetha andiririre, nigetha kiria kingiuka kunjihia agikinyange na akinine na maguru make. No turoragiriria maitho na irima-ini tondu uteithio umaga na kuu irima-ini. Tungiciria uhoro wa irima-ini ni tuonaga ati ona ndungata cia Ngai icio cia hau kabere, angorwo ni mundu ta Ibrahimu ni athiaga akerwo ni Ngai athie amurutire igongona, o nginya hagithie tu next end akirwo amurutire mwana wake. Athire irima-ini na athire agacaria handu haria hehithite muno, haria atangionwo ni mundu, haria hatangithie hakinye handu ati ona riria aricoka atari na Isaka gutire mundu urihota kwira Sara kuria mwana athire. Haleluya. Koguo irima hindi ria turarorereria maitho ni turaragiriria maitho, na hindi ria turambata kirima gia guthaithana tukarorereria maitho na irima-ini hindi ria turambata kirima gia kugoca, tukarorereria maitho na irima-ini hindi ria turambata kirima gia guthathaiya. Na macio mothe magakorwo no maitho mararora kuu tondu ona hindi ria twambata kirima gia kugoca kuu no kuhoya turahoya Ngai tukimwiraga Mwathani no nyende gukugoca mahinda maya mahindi matananoga, mahinda maya matuko matanathiririkira. Kuu nikuo kwirireria kwa ngoro yakwa
riu riri ihoya ri njira imwe ya kuroreria maitho na iguru tugakorwo ni tureririria Ngai atuhingirie uguo kuoguo nawe we hau uthikiriirie kana wiroreire no wende kuhoya na njira no ya ihinda ria kigoco ukira Ngai ingienda gukugocaga ngwenyihiirie ingienda gukugocaga ndorereirie maitho na iguru irima-ini kuria uteithio umaga kirima giki gia kigoco ndenyihitie kana ndeiguite kana ndino thingu kana ndino theru kana ndina ugi uria wama kana ndina menyo na wararereria maitho maku kirima-ini gutire kigiria kiria gikugiria Ngai akoigue na agucokerie ihoya riaku. Hallelujah. Maandiko magathie na mbere makaiga atiriri uteithio wakwa ugukiuma nako ni kiuria mundu areyuria hindi no ndi ha kirumia-ini giakwa kia urire ni guturwo ri uteithio wakwa kuma nako na muthenya wa umuthi ni ureheirwo kigoco urari uteithio waku kuma nako goca Ngai na meciria no ngoro kanua gatirahota kuina goca Ngai na ngoro goca Ngai na roho na Ngai e iguru ni egukuonera kihoto ni egugutumira uteithio ni tondu muthenya wa umuthi kiuria kiroria i uteithio wakwa ri ugukiuma nako uteithio waku ri ukuma kirima-ini giki gia kigoco tondu Ngai ni arekereirie na atuma uthikiririe na woigue ni hindi ya kigoco na woigue maandiko maya uteithio waku ni ukuonekana kuhiriria he Ngai nake ni egugwika maundu mega. Hallelujah. Maandiko magathie na mbere muraini wa keri makaiga atiriri uteithio wakwa ri umaga kwi Jehova uria wombire iguru na thi kuoguo nikio turaroreria maitho na irima-ini tondu uteithio witu umaga kwi Jehova uteithio witu ndumaga kwi mundu wa guku thi mundu wa guku thi arathimaga rucini gugikinya hwaini ni akorumire mundu wa guku thi akuheaga kindu rucini gugikinya hwaini ni agucokerire ono ngoro ndegugwitia aragucokera na ngoro kuoguo uteithio wakwa umaga kwi Jehova uria wombire thi na akiumba iguru rekei twiriririe uteithio witu umaga kwi Jehova munene wa ita tutige kwiririria uteithio witu ume kwi Ngai ng'eni kana Ngai cia guku thi kana Ngai cia imihianano kana Ngai cia arogi uteithio waku tigana na Ngai icio. Maandiko thiini wa Thaburi ya 115 maigaga ati Ngai icio ina tonua na itiaragia ina mato na itiguaga ina maitho na itionaga ona itinyuragia ina maguru ona itithiaga Ngai icio gutire kundu ingi gutwara kunene no kuri indo ciaku na gukuninira guthenia family na kuhukia ruriri Ngai icio itire no teithio na kuoguo ni tuciteanirie aria morire Ngai-ini icio tuge uteithio witu umaga kwi Jehova Ngai uria wombire iguru na thi. Hallelujah. Maandiko magathie na mbere makaiga atiriri verse 3 we ndari hindi angireka kuguru gwaku gutiruke ucio mumenyereri waku ndari hingo angicunga. Hallelujah. Tungihoka athuri aitu kana twihoke atumia aitu tariu tuge for example mucii ni kuroka tuigue nja ni kwina undu urathie na mbere ndihoke muthuri ati niwe uguthikiriria ringi ahitwo ni taro acunge nake muiciri oke ona tutekwigua no teithio wakwa ngoigite he muthuri nake muthuri aige atiriri ngoiga teithio wakwa he mutumia niwe utakomaga muno ni ekuigua acunge muici oke nake enje irima kana ebunje nyumba na arekie kuingira. Hallelujah. Maandiko makoiga atiriri ati kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wihokaga mundu kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wihokaga igego rituiku niguo maandiko maraiga thiini wa ibuku ria thimo ati nirikumurira kana kwihoka kuguru gukondoku ati nikuo gukumuthiira ni kaba tungihoka Jehova Ngai munene wa ita ucio wombire thi na akirikia kumba iguru we ndari hindi acungaga ona ndari hindi angireka kuguru gwaku gutiruke
tukikinya hau hohoro wa gucunga turaririkana hende ĩrĩa ya Elisha, hende ĩrĩa ahoire Elisha kana Elija aciere ne mareanaga no murata wa Ngai nĩ ũkũnũnga hau nĩ tondũ ndaiga Elisha kana Elija, nĩ tondũ wĩ mũthomi nĩ mwendanĩte na kiugo nĩ ũkũmenya nĩ Elisha kana nĩ Elija. Hĩndĩ ĩrĩa aigire areherwo ahoi a Baali marĩkĩtie gũkorwo marĩ 400 nake arĩ wiki, no kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga Elija ameraga ta ũkorwo Ngai yanyu nĩ ĩcũngire mutianĩrĩre na mũmwĩte toko nĩ akomire. Haleluya. Magakĩhĩrĩria kwanĩrĩra kuonania Ngai ciao nĩ ikomaga na nĩ icũngaga. Haleluya. No Ngai witũ ndacũngaga na ndakomaga na ndahĩtagwo nĩ toro. Etagwo Jehova Ngai mũnene wa ita na nĩwe wombire thĩ na akĩrĩkia kũmba igũrũ. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa 5, Jehova niwe mũkũmenyereri, Jehova niwe mũkũmenyereri, Jehova rĩ nĩ kĩgunyĩ harĩ we mwena waku wa ũrĩo. Haleluya. Mwena waku wa ũrĩo Jehova nĩ kĩgunyĩ, koguo mũraihu wa matukũ no ũkũgĩa naguo. Ona mwena waku wa ũmotho Jehova no kĩgunyĩ, mwena waku wa tonga Jehova ndekũrekereria, koguo no ũkũgĩa na ũraihu wa matukũ no ũgĩe na ũtonga tondũ Jehova nĩwe kĩgunyĩ gĩaku na nĩwe mũkũmenyereri. Haleluya. Mũthenya we ndangĩringĩka nĩ riũa, mũthenya we ndũngĩringĩka nĩ riũa kana ũtukũ ũringĩke nĩ mweri. Ũru wothe nĩ Jehova ũrĩkũriragĩra, muoyo waku nĩarĩ ũmenyagĩrĩra. Haleluya. Ndangĩkũrekereria warorereria maitho na kũrĩ we. Hĩndĩ ya mũthenya ndangĩreka ũringĩke nĩ riũa, ona kũngĩara atĩa, mũhuko ũngĩara atĩa ndũngĩringĩka tondũ ndagakwagĩra kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua kana gĩa kwĩhumba. Ũtukũ ndangĩreka ũringĩke nĩ mweri, ona ũngiumagara ũtheri kana ũrugarĩ wa mweri ndangĩkũrekereria harĩ guo. Nĩ arĩkũgitagĩra hĩndĩ ĩyo ũtukũ kuma mĩrimũ yothe ya mĩmitũko. Ũndũ ũcio tũkawĩikia thĩinĩ wa Thaburi ya 91, wandĩke nĩ ũgũthi kũmĩthoma nĩ ũkũigua ũrĩa ĩrauga nĩgetha ũmenye Jehova nĩwe mũkũmenyereri. Haleluya. Verse 8. Ũkiumagara ũthiĩ na ũgĩcoka na mũciĩ Jehova no arĩkũmenyagĩrĩra kuma rĩu nginya tene na tene. Haleluya. Arĩkũmenyagĩrĩra kuma rĩu nginya tene na tene. Na kuoguo rekei tũkũranage mahinda nĩ tondũ maandĩko nĩ maratwĩra wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ cũcũ wa njoka ona mũrwaru nĩ mamenyaga hĩndĩ yao ya gũthama ona makamenya hĩndĩ yao ya gũcoka. No andũ a Ngai matirĩ hĩndĩ mamenyaga ũrĩa Ngai wa wendaga. Ona ndigiri kana ng'ombe nĩ menyaga mũharatĩ ũrĩa ĩcũnagĩra mũnyũ, Ngai agacukĩra andũ ake tondũ matimenyaga mahinda. Na kuoguo mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũkũririkania na ngũmenyithie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũkũranage mahinda. Nĩ kĩrĩma kĩrĩkũ ndĩrambata? Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩrĩma gĩa kĩgoco, na ndambata kĩrĩma gĩa kĩgoco. Mahoya marĩa ndĩrahoya ngĩgoca no marĩtũmaga Jehova amenyerere kuma rĩu nginya tene na tene. Haleluya. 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 Ngai amũrathime mũno, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, amũmenyagĩrĩre kuma rĩu nginya tene na tene. We mũrwaru honio nĩ Ngai, we ũrabatara tha iguĩrwo tha nĩ Ngai, we ũrabatara hinya heo hinya nĩ Ngai tondũ nĩwe ũteithio. Rekei twĩharĩrĩrie arĩa tũtekweheretie tũtĩna twĩkĩre twaraba nĩgetha twenderee na kĩgoco. Karibuni sana na wĩte ũcio ũngĩ tũthiĩ na mbere na kũgoca nĩgetha Ngai ya igũrũ akene na ithuĩ tũtirĩre gĩthithi gĩake akenete. Rathimwo-inĩ Ngai. Haleluya.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Ni Jeremia 32. Akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda. Na to migunda tu. Ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya. Lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Hallelujah. Nitwakunyita ũgeni o rĩngĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tugacokia ngatho nĩ Pastor Lucy gũtũhe kiugo kĩa ihinda atĩ tũtire maitho maitũ na igũrũ nĩ tondũ kũu nĩkuo ũteithio witũ umaga kũrĩ Jehova mwene hinya wothe. Rĩu nĩtwagĩkũnyita ũgeni nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgoca na kwambararia Ngai. Ĩno nĩ Theophilus kĩgoco team. Tũgĩkũrehera kĩgoco ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa Theophilus itũra rĩa Njatha-inĩ rungu rwa ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ, na tũrakũrehera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV tũkĩgoca na tũkĩambararia Ngai. Nĩtwakũhoya atĩ ũgatũtigĩra comment yaku hau, ũgatũtigĩra request yaku hau, na ũshare ũhoro ũyũ mwega kũrĩ andũ aingĩ atĩ no kũhoria TV yaku ũga search wĩke auto search rĩngĩ. Wa search nĩ ũkuona session njerũ yoka hau iretwo Theophilus TV, na arĩa memenya rĩngĩ ya Naikuru, Malindi, Mombasa, Eldoret, Nyeri, Nyandarua yothe, Rift Valley yothe na Kenya yothe nginya kũrĩa Ikamba-inĩ na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Wa search mĩtambo nĩ ũkuona mĩtambo ya Murata wa Ngai TV, na inyuĩ mwĩ matũra ma Nairobi na kũrĩa kũrigicĩirie. Mwa search nĩ mũkuona Theophilus TV nĩ Murata wa Ngai. Tũgoka tũkagoca na tũkambararia Ngai hamwe. Nĩtwakĩmũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere kũgoca na kwambararia Ngai. Karibuni sana tũgoce na twambararie Ngai. Karibuni sana. Hallelujah.
Karibuni sana. Matuko madira mau toka,
mukoyoine alipera na kedia rumu koria nega kweka masya afite sonya kandeire na ilevitu akiwa de kweruta moyo wake okasaria masya mukoyoine alipera na kedia rumu koria nega kweka masya
itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ tũigĩrĩti nake we akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ tũigĩrĩti nake we
wakwa ndakaniria tawa
wako ondolo ne utonia mwakio kile oiteka kuigwa na matoni nagona na maidoni mwana niakile oka na mwaki na ubiriti ainjeza na zionga maki wanye kumuikale mwekuraine
Aturania nawe. Hallelujah. Hallelujah. Nikigoco guku Theophilus TV ino show irugamirĩirwo ni Theophilus Hills endia a mĩgũnda irugamirĩirwo ni endia a mĩgũnda kũrĩa Marindi ni show ya Kigoco. Hallelujah. Ni mitambo-inĩ ya Theophilus TV. Murata wa Ngai TV. Imwe kwa imwe kuma Theophilus Church. Itũra rĩa Njatha-inĩ. Rungu rwa Bishop John Gĩthire. Nditiga kuga mama nĩ wega. Andũ nĩ ngũĩte rĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngombo mbere yaku. Kiuga nĩ wega ndũraga ũguo. Na niĩ ndũre. Gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Na niĩ ndũre. Gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩ wega Ngai. Nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ. Theophilus Kigoco Team. Nĩ waine marua mabanda. Nĩmakũhonereria njĩra igũrũ. Ikĩrigwo nĩ kuanĩra. Mbere ya mbere ithanya ũno. Nĩndokoragia njĩra na ũgĩkĩte bũrũri. Nĩndokoragia njĩra na ũgĩkĩte bũrũri. Enyererai watho wa Ngai. Mũgatũũrania nake. Bũrũri wa thĩna. Nĩngorete igũrũ ngona yakwa. Ũtukũhunjĩrĩirwo maaĩ. Ngoro yakwa ĩgakenaĩra. Nĩngĩoiga Mwathani ndongoria nyuma bũrũri ũyũ. Nĩngĩoiga Mwathani ndongoria nyuma bũrũri ũyũ.
igũrũ rĩa mahinda. Ũcio nĩ Daudi ũcio nĩ Daudi Jehovah,
Oh
Nikoagira mwathani arogocwo tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa mweke ucio wa magegania na wa goro na gutuhewe ona arata tawe mwiroreri wa Theophilus TV ona we mwiroreri wa Murata wa Ngai TV tugacokeria ngatho ni tondu wigitugi kia bata na kia goro oho tugacokeria ndungata ya Ngai Bishop John Githire uria tuhete mweke ucio wa kugocera kigongona-ini giki ni thiini wa kigongona gia Theophilus Church kuma itura ria Njatha-ini kugo tugagicokeria ngatho muno na tugacoka ningi tugacokeria management Madam Sarume tugacokia ngatho muno timu ya media tukamucokeria ngatho muno kinaibu kinamso na ario othe muma behind the scene Ngai amurathime muno ona mwiroreri na muthikiriria tugagwira ni wega muno ni tondu wa gutambia ndumiriri no njega ya ati kwina rugoco ruronekana nyumba-ini ya Ngai kigongona-ini gia Theophilus Church na mitambo-ini ya Theophilus TV mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV tugathie ugo na mbere tukigocaga Ngai Ngai amurathime na mwike wega riu nire ihinda ikinye nire akinya ihinda ringi nigetha andu aya megwete maritwa nie njitagwo Karanja wa Wanjiru ni nguhe andu aya akwa megwete maritwa twambiriirio haha ni Madam Nancy karibu Mwathani agoco ringi ngetwo Nancy ndi muhonoku na ni ndakena ni inyuĩ gũtwĩrorera na mũtũre mũtwĩroreire na Ngai nĩ ekũmũrathima. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na ningetwo Paul Jehia ngahonoka na ngenda Ngai. Na niĩ na Jesu tũrĩ ndũgũ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmũririkania. Tabarĩra ĩno ya kĩgoco ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩrĩtwo Theophilus Hills. Na Theophilus Hills nĩ endia a mĩgũnda marĩ kũrĩa mwena wa Marindi, Mombatha. Kũu nĩkuo mĩgũnda ĩrendio na bei njega na bei ya gũtemenga. Atĩ woka mũrĩ a mbere wĩ wa mbere andũ 5 nĩ mũraheo mũgũnda na 150,000 na mũgũnda ũcio na bei nomo ĩrendio na 190,000 wĩhĩkahĩke na ũtenyere mũno nĩgetha wĩgĩre na ng'ũndũ na nĩ ng'ũndũ njega. Rathimoi. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai witũ arogocwo. Amen. Ngetwo Pastor Joseph Irungu kuma kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Karibaribi kũrĩa mwena wa Thika. Karibaribi ĩ harĩa wacuka harĩa Jomoko wĩingagĩra na njĩra ya gũthiĩ na Ngoigwa. Wathiĩ wahĩtũka Ngoigwa thiĩ next ũthiaga itũũra rĩtagwo Karibaribi, na kũu nĩkuo tũgocagĩra Ngai na ndungata iria Ngai atũhete thĩinĩ wa kĩgongona kĩu, na tũkambararia Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai mwega ũtwendete na ũtwĩciragia mahinda marĩ mothe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ndamugeithia muno eroreri aitũ. Niĩ ngetwo Ndivike na nĩngenete muno nĩ gũkorwo ndĩ ũmwe wa gĩkundi gĩkĩ. Ngai amũrathime nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai na nĩ gĩkaga maũndũ manene rĩrĩa wagoca kuma ngoro-inĩ. Nyitanagĩra na ithuĩ tũkarathimwo twĩ hamwe. Ngai amwĩke wega. Amen. Thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa timu ya athaki Ainada na Ngita, karibuni. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Ni hamarĩtwo njĩtagwo Njatha na ndĩ mũhonoku na hũraga kĩnanda. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Ngai akumio. Amina. Na niĩ njĩtagwo Joel Kimathi, thakaga ngita ya solo na thakaga ndĩ mũhonoki. Ngai amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Pati wa keyboard, niĩ thakaga keyboard, solo na rhythm rĩmwe. Ngai aramũrathima. Hallelujah. Hallelujah. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make ma magegania. Pastor Lucy ndũgĩtũgeithio no korwo twahota kũriganĩrwo nĩ maguta maya na nĩwamenya. Tũgeithio nĩ Pastor Lucy tũgĩcoka gũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngamugeithia rĩngĩ. Ngetwo Pastor Lucy Njoki. Ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Na wĩ karibu sana hĩndĩ ciothe mũthenya wa Sunday kuma thinacara nginya harĩa roho wa Ngai egũtũkinyia. Ngamũkaribisha rĩngĩ mũno makĩria mahoya ma mweri 3 mweri wa 6 mwaka wa 2025. Karibuni sana. Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega na motugi. Ona ngamũkaribisha thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mirango ya Ngai ndĩkoragwo ĩmĩhinge kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ. Kũhingũragwo tene, gũkoragwo kũhingũre nginya mathaa ma hwaĩ-inĩ. Kwoguo ũngĩenda gũka kũhoya karibu sana. Ngwatanĩro nĩ tũkoragwo nayo every Thursday. Karibuni sana. Na ngamũhoya mũgathikagĩrĩria kĩgoco o mũthenya wa gatatũ kuma thaa 1 nginya thaa 3. Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Njatha-inĩ Ngomongo umĩte na mĩena yothe ũgũka ũigwo stage ya Ngomongo na ti Njatha-inĩ ĩrĩa ya Wangigĩ na ti Ngomongo ĩrĩa ya Nairobi. Nĩ Ngomongo ya Northern Bypass ũrorete na Kahawa West, ũrorete na Ruiru, ũrorete na gũkũ Marũrũi, uge ũigĩrwo itũũra rĩa Ngomongo ũke ũrehwo Njatha-inĩ, ũhĩtũke Njatha-inĩ police post ucoke ũke Theophilus Church nĩ ũgũtũkora gũkũ. Ngai akũrathime. Amen. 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 Tũgagũcokeria ngatho mũno mwĩrori na mũthikĩrĩria. Ndũkanoge na kwĩrorera tabarĩra iria ingĩ ciracoka thutha ũyũ nĩ tondũ kwĩna tabarĩra nyingĩ cia gũkũrathima, cia gũgũcanjamũra. Oho tũkĩgocaga na tũkambararia Ngai. Rekei tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa Ngai gũtũkinyia hau.
Ngai ithe witũ mũthamaki mwega mũtugi na mũigua nĩ twakũgoca arĩ we mwĩhokeku mũno Ngai witũ tukuhoire kiambiriria gitagati na kirikiro kiega ni wambaniririe hamwe na ithuĩ ni watwarana na ithuĩ o nginya mahinda maya twerekeire kurikia Ngai amukira ugoci wothe ni waku turathimire mwirori na muthikiriria Ngai o hamwe na ithuĩ mwathani turathimio mundu rita riake tukiumagarania hamwe na ithuĩ tukuyo wa nduma tumenyerere o hamwe na family citu turathimire mawira maitu na mabataro maitu mwathani tukinyirie wega no tugi waku rathima ndungata yaku Ngai Bishop John Githire umukinyirie wega no tugi waku muthamaki theremia mitambo ino ya Theophilus TV ona murata wa Ngai TV utugina wega waku Ngai ndukanaumwe mitambo-ini ino thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rathimo na media team itũ muthamaki ona arĩ othe mwathani manyitanĩra na ithuĩ utugina wega waku makinyire no nginya rĩrĩa tũgacemania tabarĩra-inĩ ta ĩno hĩndĩ ĩngĩ mwathani ũtũikarie no tũrathime no tũmenyerere kwenda-inĩ gwaku Ngai ithe witũ mũriũ na roho mũtheru twahoya twĩtĩkie na twacokia ngatho amen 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 Bwana awabariki sana asante haleluya thĩinĩ wa thama 33 mwena-inĩ